mage hinya na manoge na no mahĩngwo magwe na no mahĩngwo maringe thĩ no rĩrĩ arĩa mehokete mwathani ĩyo thiri no rĩrĩ arĩa mehokete mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ marĩũmbũkaga na mathagu o ta rũĩgĩ ona gũtirĩ gũthiĩ magũrũ marĩũmbũkaga na mathagu o ta rũĩgĩ o ta nderi mahanyũkage matekũnoga maũndũ-inĩ manyu ndĩmwĩrie nĩ ngũmũtigĩra anointing ya speed ĩyo nĩ yagwetwo kuma ũmũthĩ maũndũ manyu nĩ matige gũthi kahora hanyũkai biacara yaku nĩ hanyũke ciana ciaku nĩ ihanyũke mũciĩ waku nĩ ũhanyũke gĩthomo gĩaku nĩ kĩhanyũke ona mbeca ciaku nĩ ihanyũke mwerwo atĩ marĩthiaga na mathagu na Ngai akareka mwanjia kũmbũka mũtikanabutĩrwo igũrũ andũ arĩa twĩnao no makũbutĩra igũrũ twĩna andũ oru mũno maramunya andũ mathagu mao njoya kwanja magakũbunya magatitira na nĩwe nĩko kahũraga kona ũngĩenda gũteca ngũkũ yanyu nĩ ũkamĩbuta gatitira ndĩhũraga kona no ĩthire rĩu biũ nĩguo ithuĩ twanageria tũtiarĩ wega ũguo ũngĩmunya ngũkũ gatitira ndĩhũraga kona kau nĩko kagataga ngũkũ Ngai ateithie mwombũka na mathagu mũtikanabutĩrwo igũrũ kũrĩ andũ mangĩkũbuta na Ngai arohitha mathagu manyu mũtikamenya ũrĩa mũramagũtha Bwana Yesu atukuzwe korwo nĩ tũrĩ mathagu tũngĩanabutwo andũ ũrĩa matũthũire ũngĩanahũrĩra mũndũ thimũ wĩkũ pastor ndĩ njabi-inĩ nĩkĩ ndabutwo ngĩikũrũka tumai nduthi mũkaigua mũkĩanĩrĩrwo kanitha pastor Sami no araigua wega nĩ tũrarĩ kũmuona ira ona ithagu rĩake nĩ rĩranjia kũmera rĩngĩ andũ acio nĩ maramũnũhire mũno maramũbutire nginya gatitira Ngai nĩ mwega nĩ atũhithaga methu ũguo wĩ seneta mwega ũngĩanabutwo tũiguage mohoro mahinahi Senator wa Nyandarua Methu rĩu ahũrĩte kambĩ ceceni-inĩ ya Kĩmende nĩ thutha wake gũbutwo njoya ciake akĩinũka tũkaigua wĩ Kĩmende ũhũrĩte seti ũgĩrwo Ngai arohitha njata yanyu o ũrĩa ahithire Kristo kumana kwĩ Herode ona inyuĩ aromũhitha kũrĩa Ngai oigĩte nĩ mũgakinya aroreka mũthiĩ na mĩtũkĩ na mũkinye thũ cianyu itarĩ irakinya rĩkia mũhari ũcio mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ ta matekũigua ta matarĩ na hinya na mũthiage mũkĩiguaga hinya wĩihũire magũrũ manyu hena vasi ĩngĩ hatirĩ vasi ĩngĩ o ũguo haga vasi ĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mũgĩire na hinya o ũguo kwaga vasi ĩngĩ no mũgĩire andũ a engineer ndatiga kanitha ũyũ uhandĩtwo hinya igũrũ you are planted on a strong tower inyuĩ mwagĩa hinya na mũtikenyenye aĩkorwo nĩ ndienyenyaga rĩu no wĩragwo maũndũ maingĩ tani na ndimakaga monaga ndahuria mũthĩgi na ngoimĩra tondũ o ũrĩa mahinyĩrĩirio noguo mathire na mbere na kũingĩha na kũgĩa hinya na mũmenye hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa mwacemania na magerio nĩ gũconfirm he kũndũ mũthiĩte praise the name of the Lord ĩro ũcio mũriganĩtie he ũndũ wanyita mũrie waigua atĩa okorwo ndakwarĩria hera hau nĩ December mwĩre he ũndũ wanyita mwĩre hinya mwerũ mwĩre inũka wĩna hinya mwĩre inũka wĩna hinya oya guoko uge mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wanjerũhĩria hinya mwĩre kaba ũguo ndahonokire kaba ũguo ũnjigĩte muoyo nĩgetha njigue ndũmĩrĩri yakwa ya kũgĩa na hinya uga kuma ũmũthĩ nĩ nderĩra ngoro yakwa kũgĩa na hinya in Jesus name
Pigia Yesu makofi mazuri. Ahuje nĩ mwagĩa na hinya. Nĩ mwagĩa na hinya. Jehova aromweruhĩria hinya. Thabarĩ ĩno nĩ ĩritũhaga, Ngai aromweruhĩria hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako Mwenyezi Mungu, na pia Mungu kutuongelesha kwa njia ambayo ni kuu. Umesema ya kwamba Bwana, ni wakati wetu wa kuwa jasiri, ni wakati wetu wa kujitia nguvu na kuendelea zaidi. Kama kuna mtu yoyote hapa alikuwa amekufa moyo, kama kulikuwa mtu yoyote hapa Bwana safari yake ilikuwa inaonekana kama ni ngumu, may they receive a new strength. Wapate nguvu mpya ya kuendelea, wapate kibali kipya cha kuendelea, wapate neema mpya ya kuwabeba. Asante Baba wa milele, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa kuuliza kama kuna mtu angependa kuokoka. We hau na no wende mwaka uyu ugithira mukorwo muri ngwataniro na Jesu, na ni waigua waiguithika ni ngucenjia na ngoro yakwa ni kwenda Kristo. Muhekari Ngai witũ turirikana ciugo iria tweranaga cia gwĩkĩra na hinya, twoigaga tũthome tũgateithia aciari aitũ. Rĩu nĩ watũtua thĩnjĩri Ngai wa matu-inĩ, ndahoya uririkane Sami na njĩra nene mũno. Kĩrĩa onire harĩ niĩ, ona tũrĩa rika na tũthomete hamwe agĩkĩrirĩria, ndahoya ũmũhe tũteithĩtie mũno Ngai, na tondũ Mwathani nĩ waheire moko mega atĩ kĩrĩa ndahutia nĩ gĩtheremaga. Theremia Sami, nenehia ũtungata wake, arociara ciana nyingĩ kũngĩra, arotuĩka mũtari wa nyingĩ, tondũ tũtioĩ atĩ warĩ ũtũteithio. Nĩndetĩkĩra Mwathani kũrekereria kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ yakwa, nĩgetha ũmũtũgĩrie Ngai, ndakanarĩre rĩngĩ, ndakanacae rĩngĩ, ũtungata wake ndũkanahuke. Na Mwathani ndaria ciugo ici, rĩrĩa agatua kũhũrwo, we nĩ ũkagariũrana na kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩgariũrana nake. Thũ ciake cingĩkarahũka, we nĩ ũkoya ngo yaku na itimũ rĩaku, nĩgetha ũmũrũĩrĩre. Ngai mũhithe kumana na thũ cia ũtungata, na thũ ciake cingĩkarahũka, njĩra yao nĩ ĩgatuĩka na ĩkagĩa ũtenderũ. Jehova tũhithĩre mwana ũyũ, angĩkorotwo nĩ mũndũ amũcirĩire ũũru, Ngai ũkahũndũra mĩguĩ, ndakanonwo nĩ thũ. Ĩtĩkĩra kũmũteithia. Jehova ndagũkaĩra nũngia tondũ niĩ nĩ njũĩ we nĩ ũteithagia mũndũ. Mukayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waigwĩkaga karĩ inegene, ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonire, gũtiarĩ mũndũ ũngĩandũmire. Mukayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waigwĩkaga karĩ inegene. Erohimu nĩguo wĩkagwo, mũndũ ũtarĩ kĩndũ,
twa mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Amen. Sasa kila mtu siasimame. Amen. Muthenya wa umuthi mweri 21 mweri wa 12 mwaka wa Ngai wa 2024 Sami Njuguna Gaye Sami Njuguna ni mwihariirie riu haha roho mutheru ni okaga. Praise the name of the Lord. Ni mwihariirie gukenera ndungata eno gukenera ndungata eno muthenya wa umuthi hinya wothe wa Ngai uri haha. And today, by the grace of Jesus Christ, Pastor Sami Njuguna, I anoint you with holy anointing oil in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wapi shangwe na Ngai Ngai Awai Hallelujah. Toranda maguta maguta magai ni mwetu. Toranda maguta maguta magai ni mwetu. Toranda maguta magai ni meru agirira malenanda akiura goliathu maguta magai ni meru agirira torenda maguta maguta magai ni meru torenda maguta magai ni meru torenda. Kama watoto wao wako karibu, wanaweza letwa na mke wake apige magoti hapa. Naona mudu ria theu kaga maguta moka. Amen. It is the power of anointing. She is also a partaker of this. Amen. Kama watoto wao wako karibu, waletwe hapa. Amen. Ribu huyu ndamutigithukania na andu akawai. Riu no ni ndungata ya Ngai njitiririe maguta na mundu wothe ugutia maya no me kumurathi. Ai munene na mwene hinya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku umemwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ rwaku. Ngai mũnene na mwene hinya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku ũremwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ rwaku. Heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana magerio iria igĩtũma Ngai tũtigane. Amen. Sasa kana ogia kana ha. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria ciugo ici igũrũ rĩa rũciaro ruothe rwa Sami. Ciana ciake itikamũconora. Shaitani ndagacenjania destiny ya ciana ciake.
ciana ciothe iria kagĩa cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho, Ngai gũtirĩ hĩndĩ cigekĩra mũthuri ũyũ kĩnyararo-inĩ. May they become great people in this land. Ngai wa matu-inĩ itikaiywo gĩkeno nĩgetha ciĩre ithe gĩkeno. Itigatuĩka gate pass ya kĩeha aremwo gũtungata. Ũguo nĩguo twaciarĩria in Jesus name. Ngai witũ, mũtumia ũyũ nĩ ndungata kuma ũmũthĩ, nĩ ekũnyitĩrĩra mũthuri wake, ndagaconoka. Mũtumia ũyũ Mwathani ndagatuĩka kĩhingo kĩa wĩra ũyũ Mwathani, na nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ nĩ ũkũrehe ũtonga mũingĩ mũno nyũmba ĩno, nĩgetha Samia gũtungate atekũnoga, nĩgetha Samia gũtungate atekwĩrira. Tũkĩmwamũra ũmũthĩ aingĩre ndundu ya Tabithas. Tabitha arĩ mũheani, ũũ nĩ arĩheanaga. Nĩ kũrĩ nguo nyingĩ mũno egũtuma ciĩkĩrwo nĩ atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Mũtumia ũyũ egũtuĩka a woman of excellence, nĩ tondũ kuma ũmũthĩ maguta nĩ maitĩka mũciĩ wake. Gũkirĩrĩria kũrĩa akirĩrĩirie, o Samia kĩgiginyana na wĩra waku, Jehova nĩ hĩndĩ ũkũmũrĩha. Moko make nĩ megũtara nyingĩ. Jehova wĩgocithie na mũtumia ũyũ, reke roho waku mũtheru ndakanathame thĩinĩ wake, na hĩndĩ ciothe angĩgagũkaĩra Ngai ũkamũigua in Jesus name. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia wa Sami no aingĩra ndundu ya atumia atĩĩku a kanitha wa JCM metagwo the Tabithas. In the name of God the Father, God the Son. Agahinya nyumagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku, tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Amen. Amen. Sasa nataka Samia inuke tu polepole, mumpatie kiti ya keti, avae viatu. Alafu anapofanya hivyo, wachungaji muende mvae chasubos ili muje muke negetha rĩu tumwe hinya wa kanitha. Amen. Nĩ atigĩtie hinya wa kanitha. Rĩu nĩ aikarĩre hau negetha ndĩmũrehere. Ndĩrenda kũmũrehera. Mwĩ tayari kwamũkĩra mũhunjia wanyu? Mwamũre? Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie? Seneta nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra mũhunjia mwerũ thĩinĩ wa kaunti yaku? Mwĩna cibũ na MCA zaitũ? Nĩ mwĩharĩirie? Bas, rĩu ekĩre iratũ ndĩmũrehere. Ndiĩ ndĩramũpresentera. Amen. Ndiĩ ndĩramũrehera. Nĩ atigĩtie kĩndũ kĩmwe gĩa kanitha. Atigĩtie kĩ? Atigĩtie kĩ? Kĩhoti kĩa kũruta magongona. Magongona marutagwo mũndũ ekĩrĩte kĩ? Gĩthii gĩkĩ njĩkĩrĩte. Ndĩmũtũĩre ndarĩkia kũhunjia njĩkĩrire gĩkĩ nĩgetha njũke ndute. Na Sami gĩthii gĩkĩ ũgwĩkĩra, gĩkĩ gĩtitwaragwo kũndũ o ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩa magongona. Kĩrekĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩa magongona, na hĩndĩ ciothe wakĩharũkia andũ aya nĩ marĩmenyaga igongona rĩrorete kũrutwo. Amen. Na ndakwĩra wagĩrĩirwo nĩ nguo babai. Ona mamu wanyu ũrĩa arĩra wega arĩrĩte, ũmũrehithĩrie gĩtĩo kĩnene na maguta macio moinange thĩna kwanyu. Andũ a Sami ugai amen. Amen. Maguta macio marehe riri mwerũ mũciĩ ũcio wanyu, na ndũkanahumbwo gĩconoko ever in your life. Amen. Rĩu Sami ũkanyambe nguonie andũ aku ũtarĩ na kĩhoti. Nĩ mwamuona? Nĩ mũthaka? Nĩ mwega? Nĩ mwega? Nĩ mũmwetereirie oke hau? Kaiguonia andũ anyu. Andũ anyu rĩu makuone ũrĩa ũhana ũtarĩ na gĩthii. Nĩ ahana wega? Rĩu reke ahunjia moke tumuhe kĩhoti gĩa kanitha gĩa kũrutaga magongona, tondũ magongona marutagwo mũndũ ekĩrĩte gĩthii, tũgĩtaga na gĩthũngũ chasubo. Amen. Rĩu ndamuhe kĩu. Ũyũ no anyitithanie mohiki, no athikane na ndũgũthikana, nĩ mohiki ũkũnyitithania maingĩ. Ũyũ nĩ arĩ mũiyũkagĩria ciana na nĩ arĩ mũbatithagia. Amen. Rĩu ũyũ gũtirĩ igongona atangĩka tondũ rĩu
ni ndorete kumuhe kihoti gya kuruta magongona mothe. Riu mundu wina oiki JCM ya guku ya engineer, riu tinie ngoka. He is of capacity. Amen. He is of capacity. Nataka wachungaji wakuje ili tumpatie sasa uwezo wa kufanya dhabihu. Paulo umirirwo ni mwathani na utheri munene na mugabo na gituo githima githeru gya gwithambwo ni nduriri ciothe. Amen. Haya, bea patieni hao wachungaji jia ili waje reda muone ule gwito makorago me smart. Ni mama na makorago me smart. Amen. Kidogo. Haya. Ni mama na makorago me smart. Rekeri ude mutaririe ahujia aitu. Aya mrona mena githi kia gold metagwo reverend. Rukoro reverend yo the me reverend Muriithi reverend witu Ashuka othe mangikirite atia na waya mekirite o metagwo pastors na nie ni muona sina ngurani kuringana na uria mundu na kyo utari undu ngio itigo na kyo ni evangelist riu uyu twamwamura pastor akagia stora na agie githi riu kwoguo kanitha wa engineer pastor wanyu agituria maru ni turenda kuhe pastor wanyu kihoti ya kurutaga magongona riu uyu ndari igongona atangiruta no endire kunjita na gitio. Praise the name of the Lord. Riu kira takega no kwamurana no riu nginya kuhe atumia itabaya uyu riu up to the task na ena capacity na kwoguo Pastor Sami Njuguna ndĩrenda gũgũtua mũgathithi mũkinyaniru kũruta magongona mothe marĩa marutagwo nĩ pastor thĩinĩ wa kanitha witũ wa kũiguanĩra tha wa JCM na kwoguo iyũkia kĩhoti gĩa kũruta magongona in the name of God the Father, God the Son and God the Holy. Amen. Aya. Ado engineer, are you ready? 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 Now, ladies and gentlemen, with all honor, the powers bestowed on me by the Church of Jesus Christ, JCM, I now present to you the newest pastor in our church, Pastor Sami Njuguna. Pastor Sami Njuguna. Ndiye mundu murathime ni murathime Yesu murathime da kirumeka ndiye mundu murathime ni murathime Yesu murathime da kirumeka niona magirurungana mamurume Yesu murathime da kirumeka niona manyitane moko mamurume Yesu murathime da kirumeka.
Ucio Leona magerorogana mamurume Ucio muramimena gerumeka Leona manyidana mama mamurume